mwega muno njitagwo Dr. Peter Mbae mwandiki wa mibango na maundu megie wonjoria thini wa kiama kia DCP na ninge ndahurana giti kia Senate thini wa county ya Nakuru. Ni ndi ha muthenya umuthi ta kiumia kwira andu aitu mehe hinya na mutikarwo ni hinya. Umuthi ni message ya hope, message ya ati oria othe kuhana ri Ngai hamwe na ithui. Ni kwenda kuga atiriri ni turona maundu maingi muno ma gibururi na maundu maingi makahana tari guikiriria ndoro na kuga uria gicigo gitu kihana, uria turahurana ithui enye kwa enyewe, uria turaiana ma supermarket na kigiothe, uria kurathi na mbere na maundu macio mangi mothe na muno tukona ruo mwingi muno. Mutongoria wa bũrũri akaria na ruo mwingi muno murakaru maundu megi uria akiuga ithui ni mukunyona mutire mwanyona no gutindikana na inyui tari kwihitira. No ni ngwenda kuga atiriri undu umwe tu ni ati gutire mundu utoi maundu macio mothe uria mabangirwo. Riu na niguo ndirarigo hindi araria ri kanio andu ni moi. Second deputy president wari nake muthenya uria ungi Saturday mathiko Nyeri na ni augire no urabanga na akiuga haria macamanitie akigweta mubunge umwe akiuga mubunge ucio niwe uhetwo wira wa guka gubanga ngahi hacia Monday kwari Saturday. Mundu ucio ndari anyitwo kugu hindi ria president araria na ruo muno akiugaga ni tugwetha andu aria mareka maundu maya aria maratumire andu magacine ucio umwe ndwanjie na ucio ndudie ni ndaigua na ni sore muno andu itu turona ni marora he handu andu marora andu makarigwo haya kai kurathi atia uyu araoka utwira ni tarithiwe tari opposition ni mekite no mundu uria wekire maundu macio ni twamumenya no aria othe makoretwo makeria maundu macio othe makoma magibangari ni andu amunene ni athia morie na njeno ucio wabanga maundu macio Saturday. Kugu ni tutige kura tutige kuhana tari ku divert na ndenda kucokera ringi please Mr. President andu aria othe mabangitwo aria othe magwatwikire ati nio marabanga ciana iria cianyitirwo after that twathi igoti-ini tuni ndari kahawa low court kure cira-ini muyitu tagwa Wanjiku Thiga manyititwo na anake angi eri aria gutwika maire micinga kuria Dagoretti borithi tuigoti-ini mathata manari borithi ni oriri uria wamunyitire atiriri Wanjiku Thiga ni aina micinga tumendaga Wanjiku Thiga na anake eri gutwika Wanjiku Thiga mari hamwe makiya mucinga niguo monanie Wanjiku Thiga tondu niwe munene wa youth wa DCP ati mena relationship na mundu to mutongoria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua manyitanithie giterrorism kiu ati ni mutongoria watumanite borithi cikaie micinga kuria. Jaji akiuga hatire cira na akirekeria Wanjiku. Second thought niguo macuke makiuga atiriri tuni arekerio hari tumunyite ringi tuge ni terrorist. Riu ri uga atiriri kone mwamenyaga ni Wanjiku Thiga ri mungi othikite mbere na mwena wira muiganu no mwendaga tukuruhania handu harondeka kugu ni ndienda turanie ringi hindi president haria rita riake riarakarite no menye muthamaki ndagio ni kurakara ugu niguo Biblia yugaga muthamaki ndagio ni kurakara o karakarite akiugaga ati ni ndiramumenya nia ni kumwetha na niramenya ni ari ndirona hau hatari genuinity hatari honesty na hatari kihoto tondu as a president you know when you know ni uwe andu aria othe macinirie mukuru guothe nginya Moro nginya Naivasha Karau na kuria kungi andu acio ni kuriho marehirwo mokaga makarekio riu ndugitwire ni wa marekagia na maumite ku niwe wina nyamu cia thirikari ciothe utwire nia nuguo nigo turauga na turauga uguo twina thayo tondu riu ri no makatwira ri andu ni marora makona haiya turarakarirwo ithui na nithio twakorirwo andu acio marokaga majia kiundu uguo make riu locals magacemusha locals aria afange gutire hindi gungiugiwa ati gutire na nduke ngio koni kuhuta andu mahutete ri utikiwa ati mairo ngima no maguna yari kuo kwa na supermarket maingi muno andu kanyingi muno kwa ciari targeted iria nene niguo andu maigweruo magoka magatisha magacoka makehera aria riu anake itu makanyitwo no ndiakenda kuga atiri tha ici tondu ni tutirerewana no urekire maundu macio mothe ri itiguo tutirerewana ri opposition ikauga ni thirikari irabangite ri na thirikari ikauga ni tukumubuata inyue kwa satongoria nyua opposition ri nikio turaugire atiriri cira ucio wothe turatemania ICC niguo andu ICC investigators moke moranie wega wonire u no wekire maundu macio mothe niguo riu ikontware muithuene ta Kenya gubanga maundu maitu na kumenya no ureka ngahi hari tucokanagiria mbere ya anduri like ICC yoke egucia andu one by one
na nikamenya na kihoto no na akiuria ubangite kuma iguru ri akioyo kahora agithia ICC tontware mo gwika atia no gucukania turacukaniria guku. That is how we are going to go. But finally reke njira andu itu atafadhali akirima ni ndamuthaitha, violence begets violence. Fujo na bara irehaga bara ingĩ nyingĩ muno, thakame itanaga gwitana. Ni ndenda kumuria undu umwe please, hindi ĩrĩa turoka tukerwo ithuothe turi wa kabira andu akirima, tukerwo ithuothe turenda gucenjia kugarura thirikari o ĩrĩa twacagurire 47%, tukerwo guo ri ni nguhoya reke tu rise above, reke tu rise above, na tu ni tu ithuĩ tutiri akabira ri, na tu ni tu ithuĩ ũrĩa twekire muthuri ũyũ ri, ũrĩa twamuteithirie ri, ũrĩa twakuire nake mĩaka yothe ri, reke tu rise above, tutikae guthie kutonya gatengere kare ithuĩ turenda tutonye. Ni no nyende ũguo, let us rise above. When they go low, let us rise up. Reke ithuĩ tuonanie tutiramaka, tuthi na mbere na biacara citũ andũ aitũ, tondu kaundu gaka turerwo ri ũngĩgũkĩrwo kaundu ũkĩroka kamaheni ri wekire ri kaingĩ ũngĩaga kwĩmenyerera ũkwanja gũgetĩkia wanje kwĩmena. Reke tutikae kwĩmena, tuthire mbere na maũndũ maitũ, mũgĩkũyũ etigĩrĩte Ngai na agĩtĩkia kĩhoto. Koguo nguonaga niĩ tafadhali maũndũ ma mũthenya tũkũhũrana namo ithuĩ, maũndũ ma ICC na maũndũ macio mothe, ciana citũ, maũndũ macio mangĩ mothe, no tũtigakue mwĩhoko, tũtigatindĩrĩrio karima-inĩ karĩa marenda tũgatindĩrĩrio ũguo nĩguo twĩmene na andũ angĩ manjie gũtũmena. Reke tũ rise above, reke tũthiĩ na mbere, reke twĩtĩkie, tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ona mathĩna ma mothe rĩ no megũthira. Nguga atĩrĩrĩ, kando na ICC ĩrĩa tũrathiĩ gũbangĩra kuma rũciũ, cia andũ arĩa othe manyitĩtwo thaa ici kwĩna andũ magoti hakuhĩ 10, ona gũkũ kwĩna Moro arĩa manyitirwo thubukia matwarirwo Nyahururu, Naivasha, gũkũ Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Karau, Kahawa Row Courts, arĩa othe a terrorism, ona kũrĩa Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ guothe. Mawakiri maitũ nĩ tũgwĩka ũrĩa Ngai egũtũteithia piũ, tũrũgamĩrĩre andũ acio othe na tũmateithie maume othe acio othe 500. Wa kerĩ nĩ tũrekĩra cira wa compensation kuma 2024 ciana iria ciũragĩtwo nĩ thirikari ĩno nĩ 115 already, na hena angĩ marĩ mena majeraha maingĩ muno. Koguo compensation igũthiĩ gũthiĩ tuge andũ othe matuĩke compensated, arĩa othe makuĩte. Number 2, arĩa othe mena rithathi kana arĩa othe maguraririo maheo compensation nĩ ũndũ wa medical, mahote kũramia matibabu. Number 3, mwana wothe worire abducted na ndarioneka, igoti-inĩ tũgũthiĩ tuge aproduce emwe kana emukuo areho igoti-inĩ na tũgũteithia ciana iria ciothe thĩinĩ wa mawakiri marĩa maitũ twĩna mawakiri matongotio nĩ Kibe Mũngai, twĩna wakiri Mwakagucia, Mũrĩu, Kagagaceri, twĩna mũndũ ũtagwo Jomo wa kuma kũrĩa Ndia na andũ acio angĩ othe tũgũteithania na mawakiri hakuhĩ twendi twĩmekishwa andũ aitũ at least nĩ twamaruta njera kũrĩa wothe mohetwo tũgũthiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo niĩ ndenda thayũ na njĩre ũndũ ũmwe, Mr President, hatirĩ bata kũrakara mũno ta mũtongoria. He hĩndĩ ĩno nĩ ikinyaga, he hĩndĩ ya gũka hamwe kwaria thayũ, gũcokanĩrĩria bũrũri, kũunite andũ, no gũthiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri. He hĩndĩ ya gwĩka ũguo, he hĩndĩ mũndũ okaga thĩ, tondũ Ngai nĩ ararakara nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte. Andũ 115 no marakuo mũthenya. Ngai nĩ aroria ta ũrĩa oririe Kaini, mwana wakwa eha your brother, nĩ aroria eha your brother, na nĩ aroria na aroria president tondũ nĩwe twathurire, akamũria atĩrĩ thakame ĩno ĩitĩka nĩkĩ ĩkũ, na Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩmũrakaragia ta gwĩta kĩndũ gĩtagwo innocent blood thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ arehaga kĩrumi, tũtikwenda gũkinya hau. Tafadhali tũhunjie thayũ na ndũngĩkĩhũrana na kanitha, ũhũrane na media, ũhũrane na civil society, ũhũrane na raia, ũhũrane na andũ othe. Rĩu kanitha wa mĩũria kĩ? Kanitha ndĩkona ũndũ, kanitha ndĩrĩ na biacara na gũtirĩ tenda yendaga, kanitha ndĩendaga kĩ kana kura, kanitha yarĩ ũrĩa Ngai arauga. Koguo please ona tukĩhũranaga na andũ arĩa angĩ othe tafadhali tũtigane na kanitha. Ni no njũrie piũ, ithuĩ tumĩte kanitha-inĩ, twathire Sunday school, tũgĩthiĩ youth, tũgĩthiĩ discipleship class, commitment class, nĩ tũtigane na kanitha. Ũngĩona mũtongoria anja kũrota kanitha hau hena thĩna, tondũ kuma tene athamaki arĩa othe morotaga athĩnjĩri Ngai acio matiathiaga wega. Athamaki arĩa mathiaga wega nĩ arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai arauga, magathikĩrĩria makaja kuwa nĩ ndetĩkĩra mehia makwa. Ũyũ arerwo na no gĩthũri arehũra, akĩarwo mũndũ wa Ngai ndũrathiĩ wega, akauga kanitha nĩ mũnyitanĩte na andũ, nĩ mũnyitanĩte na Gen Z. Please, we cannot, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota na kanitha, ona tũgĩthiĩ na maũndũ no tũhũrane na andũ aya othe, but we cannot win against the church.